Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka, ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na page ĩno, make sure nĩ ũra subscribe. Na ndeto iria itũkinyĩire ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ Joyce Wamama arĩ thibitarĩ akĩrigitwo makĩria nĩguo akorwo akĩhota gũ recover eyesight yake. Wamama arakorirwo akĩhithũkĩrwo hĩndĩ ya gũkũngũĩra birthday yake, arakũngũyagĩra birthday yake mũkawa-inĩ ũmwe barabara-inĩ ya Kangundo, na kũrerĩkana mũtumia ũmwe ũtanamenyeka nĩ arakorirwo akĩmũhithũkĩra hamwe na aini angĩ na kũmaitĩrĩria liquid ĩtarĩ ĩramenyekana nĩ ĩrĩkũ, ĩrĩa ĩrarĩ hakuhĩ kũmatiga matakuona. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio social media, liquid ĩyo ĩrerĩkana yahota gũkorwo nĩ acid, ũndũ ũtarĩ ũrakorwo ũgĩ confirm. Na mbica iria twahota kwĩyonera ta Gĩkũyũ Community News cia CCTV, ironania andũ makĩhinga maitho birthday-inĩ ĩyo, na angĩ makĩonekana ta mararĩ na ruo makĩhinga maitho mao, no tũtinahota kuona CCTV footage-inĩ ĩyo Wamama, no nĩ tũronire andũ arĩa mararĩ hamwe nake makĩhinga maitho mahana ta marĩ na ruo rũingĩ. Reports iria iratheremio nenda-inĩ irauga Joyce Wamama ihinda-inĩ rĩrĩ akomete thibitarĩ kũgeria kuona kana nĩ akũhota gũkorwo akĩ recover eyesight yake, nĩ tondũ kũrerĩkana liquid ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana yahota gũkorwo nĩ acid nĩ ĩramaitĩkĩire maitho. Ciũria nĩ irathiĩ na mbere kũrio nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akorwo agĩka gĩko ta kĩu. Ndeto ici cia mũhuhu itarĩ confirmed irauga mũtumia ũmwe ũrendaga gwĩkĩra Joyce Wamama kaũndũ hĩndĩ ya birthday yake, no Joyce ndanakorwo agĩtĩkĩra. Nĩ ndeto tũtarĩ tũrekĩra mũkonde, na mbica cia mũtumia ũcio nĩ iratherema social media, no tũtigũkorwo tũgĩkĩra tondũ nĩ ndeto itarĩ confirmed. Joyce nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ndukũ 2 agĩkũngũĩra birthday yake, agĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa another year ya gũkorwo agĩkũngũĩra birthday yake. Make sure nĩ ũra subscribe tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũ follow up story ĩno, na ndeto ici tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria haha ha Gĩkũyũ Community News. Tuonane in the next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.